Ni akoretwo thaithĩtwo mũno nĩ kĩganda kĩmwe kĩenda kũlease mũgũnda wake thutha wa mĩario ya kũmũgũrĩra ĩkobobanĩte. Nĩ aregire kũmenderia. He has sentimental value with his land. Rĩu nĩ makoretwo makĩmwĩra mamũgũrĩre na o mwaka wa mũcema nĩ makoragwo mongereire mirioni irorete 3 igũrũ. Kauga ndirendia kanojwa. Ndamwĩrire kũndũ gũkũ ndingĩendia. Na ndirendia mũgũnda ũyũ nĩ wa ciana ciakwa. Thutha wa ũhoro rĩ nĩ maraiguanire kĩndũ gĩtagwo lease agreement. Lease nĩ kuga atĩrĩrĩ mũgũnda ndũnagũra nĩ ũkwamba ũkũnjũre kĩgĩna kĩigana ũna kĩa mbia mũcoke mũiguanĩre aitha o mweri no mũno lease ya apply paia anyuo mĩaka ĩrĩa mũgũkorwo hau rĩ ũrĩneanaga kĩndũ kĩigana gĩkĩtete ũrĩkĩrĩhaga kĩ harĩ mwaka mũigana ũigana atĩa na lease nĩ kĩa mĩaka 5 mĩaka 10 30. Actually it is usually very effective ku lease mũgũnda especially ũkorwo wĩna biacara wĩna time progression kũgũra mũgũnda is expensive. Yes nĩ arakĩricĩirwo nĩ kĩganda kĩu kĩa njohi na aracoka aramarehera ibuku andĩkĩte ria conditions cia lease. Yes wambe aramba arauga atĩrĩ tondũ gwake no hau mũgũnda-inĩ ũcio rĩ gũthondekwo piping atĩ onetoro nĩ egũtahia nyamũ. Agucĩrio raini agucĩrio T junction ekĩrĩrwo T ĩroretio gwake. Yes na ndĩkananiare ndĩrenda ndehũgũro ndaigua kũhĩnda gĩkombe ngatahia nyamũ nganĩrĩri ndĩrenda thutha ũcio mambe mwandĩke ciana ciakwa ciothe na ti mawĩra ma moko. akwenda mandĩkwo marĩkũ mawĩra ma wabici mũthomu na ũtarĩ mũthomu gĩci mũgũnda mũrenda kila kitu yangalio namna hiyo na mũgũnda nĩ wa ciana icio ndio mũtingĩikara mũgũnda-inĩ wa mũmahe mawĩra ma gũbokera. Thutha ũcio nĩngwenda mũhe share mĩcemanio yanyu yothe ngakoragwo ndĩ handũ hau ndĩ ta mũstakeholder mũnene. Yes nĩngwenda ningĩ heo keheri o kũu mũraka ndatua kũgĩa na arata twacokanĩre hau kĩrĩa tũkũhũthĩra mũkaga gũtwĩtio nakĩ. Karuku nake condition ici ciake nĩ ciaritũha ũthikĩrĩ gwake. Ona gwĩ gwake rĩ nĩaritũhio ũhoro na ndĩna list nyandĩkĩte ya arata arĩa ingĩenda kũrehaga handũ hau. Yes andũ aingĩ nĩ andũ 23 nĩ kĩama tũigĩrwo handũ hatarĩ hũthĩkaga na ũndũ ũngĩ tiga waniĩ kũmera kũndũ gũkũ wĩra ũrĩa weka atĩa ũrathiĩ na mbere no nakuo gwĩkĩrwo mũberethi. Akĩrwo atĩrĩ hihi mũberethi rĩ according to bureau standards regulations cia thirikari cia manufacturing ũtingĩkũgucĩria mũberethi nĩ uge kĩrĩa ũrabatara ĩkadeliveragwo either weekly or monthly. Akiuga hau nĩ cama na nĩ kĩrĩa ndetia gĩgeka atĩa gĩgoka. Yes na ndaigua rĩa mwana ndĩ na cama ngetia bure be wengi nĩ mũrĩthondekaga ndũrũ. Condition is tahana mwambe mwandĩke nginya mama witũ nĩerega kũrita ithio kĩa hinya kwa mũhĩndĩ. Mũmwe handũ mũmwethe nĩ ũndũ wa gwĩkaga kũu. Yes ndio na kũndũ gũkũ nĩngwenda mũcurie mbica yakwa wabici-inĩ ĩmwe nene nake nĩoka mũno. Madha mamu maigiri. You see, Waswahili wasema mtakacha mvunguni nini? Shati ya iname. Naam. Leo maigiri mamu higeirie. Leo ni akiragwa gatando. Alo fani.
Nukengole wabici. Te wabici. Na rauga ndarenda wabici hivi. Aenda kuria iguru akona gwake. Na mũgũnda wake wothe na majirani. Yes. Na ngia ni identify mũirĩtu ũrĩa arĩenda marehagĩre njohi. Nĩrĩenda gwaria mweru. Yes. Yeye anaitwa nani? She's called Jessica. Jessica Kimani. Mwali wa Kimani, yes. Ocha. Nimendelea na chamba ni yangu. Simuliuliza mimi nataka nini? Ndio mpe nipatie nyinyi mpati? Witio nĩ aragũkĩra amwĩra muohe indo mumagare. Areta arata. Aikara guo rĩrĩ kĩahingũrio kĩganda. Ameta bali fani. Ukaina ngoigo. Makije wakaga mwali wa Kimani. Ageni na kunja. Yes. Athiĩ nĩ ũkona ũrĩa nathire wega. Niĩ twatangana na wahana rĩ. Njoyaga kirini ngoka. Ngoka haha wobici. Ngeroera mũtambũrũko. Niĩ ndũkora ndĩ harĩ ndĩrona gwa cibu. Bendera ĩrĩa ĩ gwa cibu. Yes. Mwali wa Kimani. Kwanja. Nyama na kushaiba. Atai wasele na kula. Abuna ndio mokwenda njini fondika whisky kana moyo. Niwane neira Karuku. Na wakoria. Akendu au. No kwenda nemwetera matiangia. Nindire ukurwana na thigari ne kuruga murantina. Niĩ ndikĩruga ĩrai. Macini ciraruru macigwa kwanja. Nĩ aragĩtũrĩra. Jidira. GK. Kũu nĩ gwĩtũrĩra. Oh yes. Ato kija VIP lift. Na niwona kirini ĩrĩa moka nayo ĩna gĩcicio mwena. Na mũrona ũrĩa mũrambata. Lift areta kirini. Areta kirini. Joka na kirini. Kirini. Ĩtha kenda na botema.